nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa ũkũngũĩri wa mũthenya wa ũtari wa andũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika rĩrĩa rĩrahanĩkire kaunti-inĩ ya Narok, rĩtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũtarani bũrũri-inĩ mwena ũyũ Ronald Kip, kũrĩa arahinyĩrĩirie bata wa ũtari wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kip augĩte nĩ maigĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra ũtarani wa mwaka ũkĩte ũgakorwo ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki, kuona makahũthĩra macini cia kĩrĩu. Oho nĩ augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũgũkorwo rũkĩheana wĩra kũrĩ Akenya mĩeri ĩrĩ mbere ya kwambĩrĩria kwa ũtarani ũyũ, na kũria Akenya memenyerere tũrĩa nĩme arĩa maratangatha mawĩra ma ũtarani. I, the members of the public, to ignore any other information on the recruitment appearing before June 2019. Mwena-inĩ wake, munini wa County Commissioner mwena wa Narok nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũtarani ũyũ kũhanĩka, akiuga nĩ ũnyitaga itemi nene makĩria harĩ gũteithĩrĩria thirikari ya kĩbũrũri, o ũndũ ũmwe na iria cia kaunti gũbanga mĩtaratara ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. The Bureau produces statistics for all sectors of the economy through administration of both households and establishment surveys. High-quality official statistics make it possible for the government to develop sound economic, social and environmental policies, monitor implementation and evaluate achievements in program objectives and goals. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere ũtari wa andũ gũkorwo ũkĩhanĩka rungu rwa gatiba njerũ na kũrĩ na thirikari cia kaunti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.